morning, mwirona ni wakameme geithika muno rucini ruru ni thengio muno ni ndu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ndarora kigeri giakwa kia mahinda ngona ni hindi cia handa thaa imwe na ndagika imwe. Karibu sana thiini wa ndereti ya Cararuku, angikorwo ni hindi wanyitanira na ithuĩ karibu sana thiini wa tabarĩra ya Rĩkĩratha kwĩ Farita Friday niyo ĩno twi haha twina MCA wa kũrĩa gũgwĩtwo Icagaki tagwo Charles Ing'ang'a niwe Icagaki wa na twina Julius Macharia Taki kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wĩteithie kũrĩa mwena wa Juja. Karatathi ka namba ithano thiini wa ngathĩti ya People Daily kamwe tuingĩrĩte maũndũ mangĩ he ũndũ wĩ haha twakorwo tuona ugĩte atĩrĩrĩ Court grants XPS Omolo cash reprieve. Mũndũ ũgwĩtwo Mbogo Omolo, Lilian Mbogo Omolo ũrĩa warĩ PS wa youthi na ũrĩa watuĩkire atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩte mbeca cia NYS ĩno ya kerĩ nĩ athiĩte igoti-inĩ akauga nĩ renda gwĩtĩkĩrio kũrutaga ciringi milioni makĩria ya ciringi milioni 6 every quarter nigetha akorwo akihota gutwarithia muturire wake na mbere. Undu uria wangenirie thiini wa karugano gaka Mheshimiwa Taki na Mheshimiwa Charles haha ni atiriri augite atiriri maundu maria arenda gukorwo agika ni arihe school fees akorwo akiri handu akia wira na kikorwo icio nyingi ciothe na gacoka ario hau akauga atiriri no ende muno ngari ciake ni irani guthiaga service na ngari ciake guthie service na maguta irahuthira 400 o mweri riu ri Mbogo Omolo ni aretekeririo kurutaga ciringi milioni 2 na 260 o mweri na turario horo wigie kuhurana na ungumania na aretekeririo ni igoti ndenda kugweta horo magoti mane kiona nigetha muturire wake ndukarugame. Ndenda gukwira hindi waiguire nginya Uhuru akigweta magoti ni marakome kihinga kia ungumania. Hindi mundu anayo BAC ero twikania kuruta milioni 2 o mweri turagweta thiini wa mieri 12 ni milioni 24 na bili atitagirwo nacio 167 cirocoke uthie miaka 10 kana uthie miaka 5 that will be 24 million times 5 ile milioni igana rimwe miaka 5 bado itigakorwo ithirite cira ndio githio tukene guthie nginya miaka 10 thini wa bũrũri wa Kenya. It means tugakorwo tugicirira kindu hatari bengi-ini na kĩrĩa gĩendaga gũtahwo gatigakorwo hari. Ngwenda kũgweta thĩinĩ wa magoti ma Kenya ri hena problem nene mũno twĩnayo. Watho uthomagwo kũringana na interpretation ya andũ arĩa meku. Watho wa Kenya nĩ mũhĩngĩcanu. Watho wa Kenya jaji ũrĩa wĩho arĩkia kũnenera watho wake na nene judgment yake ũgatuĩka nĩ ũgũthiĩ tuĩke nĩ ũgũtuĩka appealed ũrateithio kahinda ka mĩaka 3-4. Rĩu ungumania nĩkĩo wĩiguire ndagweta ũrĩkorwo arĩ kothi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aĩkorwo wathi waruta milioni 24 o mwaka na nĩ iria cia mũingĩ warĩire then okay akuye niki onurege kwa kuye niki go solve the no yo tutikome solve through the media tutikome solve through the street jargons tukome solve na guthondeka watho etuote economic crime iko time frame na time limit gatwika ati watho wothe wina economic crime aspect ndwagirwo kira time fulani mieri igana ona hau niho twakwa twikite maundu maya mothe na niho twakwa twina attach na hau niho tukauga ati the fight on corruption is real. Goka kwira atire tau ndahutia nginya ngathĩti ĩno by coincidence ndona maundu mothe no maungumania na woka warora ũguo tau nĩ ũraigire nginya igoti rĩkiuga atĩ governor wa Isiolo acagũrĩtwo though ndarĩ na academic qualification iria ciendekanĩte no gĩthurano gĩake nĩkie ithe ndwarikana ũrĩa baugĩte woka ndĩroka ndeyũria atĩrĩrĩ koguo no ngĩ na no hote gutuika MCA itari na maratathi aiko ando muingiri ma sabo ugu niko maraonanirie na that is the law kuligana na ndaro ndio ati for real is this Kenya ati kinya mwana wa form 4 ni araiga atiriri ha hena gathi we all agree kwina gathina magoti-ini maya maitu na maraga ni amenye uguo jeshi tigenu kuligana uria system ihuana tondu ni ndukuka unjire atiriri one of the qualification is na degree nigetha nduike governor no wajira ate muingi ni wanjagurire ati ndiagirwo ati the validly elected na hindi maratathi maku no the foundation ya guka hari ai hatire koguo mathina maya ni mundu rauga atiriri no riu ucio ni thina wa igoti kana ucio ni thina wa IBC tondu igoti no ngakire handu no wigite atiriri mutongoria he maundu meri makwa magithii na mbere mundu ucio agituka ni aguthii gucagurwo hari ari athiite na maratathi wa mbere ndukaheni mundu na maratathi athiite akaigira maratathi make metha-ini uguo IBC uka maratathi mau
ndina ABC ndina ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa kwa Kenya National Examination Council gũthuthuria kana documentation. Na rĩu kaĩ wĩra wayo angĩkorwo ndĩrĩ na mathaa macio wĩra wayo gũtarekerie tũmaheaga mbeca ciake. Reke ngũrekerie nĩ maratathi mareherwo handũ harĩkũ ona ũkire makĩria immediately tondũ he mũndũ kũrĩa matũra-inĩ nĩwe mũndũ ndathire nginya kĩrathi-rĩ wa mbere na nĩ athiĩ igoti-inĩ-rĩ mũndũ ũrĩa wĩna maratathi marĩa marĩkia gũthuthuria na mamenyeka nĩ mamahenire hena kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo frauds, hena forged document. No igoti rĩtirenda kuona ũguo, rĩrenda kuga nĩ valid elected. So at the end of the day bũrũri wa Kenya nĩ kũharagana ũraharagana. Another case woria kĩega gavana wa Mombatha nĩ etĩkĩrie na wa D minor. Na niĩ nawe nĩ tũĩ atĩ ndũngĩtuĩka na degree wĩna D minor. Nĩ gũkũ-depend we. Rĩu na mbere na point yao. Woka mathi kũrĩa Kampala kũrĩa aigire nĩ athomeire makiuga gũkũ ndathome. Ndathomeire kũ. Koguo na nona nĩ rĩake rĩa gũcagũrwo. Koguo Kenya nĩ kũngũiria atĩ na ndĩrauga barara 100%. Corruption in Kenya nĩ fight targeting some people. Ndũkahenia atĩ it's not about tribe, not about ethnicity. Thaici onawe nĩ mũndũ ĩratargetia. Ĩtargetagia mũndũ ũrĩa ũroneka atĩrĩrĩ star yake nĩ ĩrarise. Onawe bũrũri ndĩrakũitha thaici. Ũngĩ thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ĩrenda gũkuona kaũndũ. Ĩgũka nako. Ũrero ũkwĩrwo atĩ bro kwĩna integrity issues kumuthenya fulani wonekire handũ fulani ũgĩka ũndũ fulani na maũndũ mau maoka mahemeka atĩa. Ndakwĩra as per now until this mentality ĩno yume kuo twĩna gathĩna na tũtikathĩna gagatigwo ninwo angĩkorwo tũtikũgĩa na national dialogue. Na national dialogue tikwarĩria ũhoro wa referendum. National dialogue nĩ kũria atĩrĩ mathĩna maya mothe twĩna mo nĩ twamarehe gũkũ metha-inĩ ĩno tũngĩmacokia atĩa. We agree to move forward. No twoka tuhenanagia. Last year nĩ ũkũrikana president yahĩtĩte maita matatũ akiuga Mayangai ungumania nĩ ũgũthira. Mayangai ndĩrathoma ngathĩti-inĩ ngerorera ngona corruption ĩho no anyita. So maũndũ maya matigũthira angĩkorwo ena tawithũ tena PG meetings pale hizo tutama MC tutitoto mũcemanio nomwe wa Jubilee ũyũ no akwĩre na nĩ mwanaka wake na nĩ ndĩta ambassador wa Jubilee mashinani nĩ njagĩrwo kuga agenda ya thirikari nĩ Big Four na maya kĩũria nyonire mũndũ orĩtie Facebook na ndona gĩkĩũria very challenging gwĩ mind yakwa nĩ kĩũria very simple no nĩ kĩũria very challenging no mũndũ orĩtie atĩrĩrĩ milioni 12 wĩrwo either ũcokie mbeca icio kana wohwo mwaka ũmwe ũngĩoya kĩ ndoka we ndũrĩ MCA wa Icagaki we wĩ Charles Ing'ang'a botige taki we wĩ Charles Ing'ang'a ũnyitĩtwo ũiyĩte ciringi milioni 12 either ũthiĩ Kenya mwaka ũmwe kana ũcokie ciringi milioni 12 ningĩ prefer thiĩ njera ũguo angĩkorwo ngũthi mwaka ũmwe ũguo nĩ kuga fabric itũ ona inyuĩ mũrĩ o haha mũrĩ atongoria ya kuga atĩ ungumania no ũthire ĩyo nĩ challenge nene mũno tondũ ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ tondũ ona majority ya andũ arĩa macokirie arĩa maracoketie kĩũria kĩu gũciakĩra kĩrĩtwo hwaĩ majority ya andũ acio andũ aingĩ marauga kaba thiĩ njera mwaka ũmwe tondũ mbeca icio nĩ ngũcoka ndĩhe nĩ kĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ngũre mũndũ akuga thiĩ njera nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa mbere wathiĩ kũrĩa njera nĩkĩo ngwendaga gũkũra andũ nĩ mendire indo cia tũhũ mũno wa mbere nĩ ũraneo indo cia thirikari free wakere uko comfortable na bia cia kuire ciwe nacio kuria ri uko operate niguo gwenda kurora guthia Kenya ri ndekeno uri kuria njera ri biacara yaku no ira operate na bia iria kuria nja na ningi ni ukuri handu a njera nigetha uikare wega ona ti kuri handu a njera ukona maundu mothe uthia ukahuo njera umuthi uyu wakona bia ciaku milioni 1 ugathi ugatwaro Kenyatta ugatwaro private wing uriko we comfortable tari ugo nyikarita ugo baturaga no imagine ati thirikari ikiuga ati nyite hasoro uria wathomire degree aturite atumamu wao atuhuranaga kuria gikombero runi nigetha athome ati anyitwo aikio thiini ni ndo heirwo help higher loan education loan board akiremwo kuriha thirikari ino niyo yagirwo kunjira na nirathi ikaweva 1 billion ya kufua kahua masani kufua kiria itawate ino mumiasi no muyuthi utari na wira utari hota kuriha nginya ciringi ona ĩmwe ĩraiga mũndũ ũyũ nĩ mũkora anyitwo na nĩ kũrĩ mwana wetwo kuriha so ngoka kaona atiriri kwaria maburu there is a very disconnect a great disconnect between us and them uria ni ona ningi ko ndina mbeca njiru ni ndihei ni nguriha no iko ndathomire muciari wakwa athomithia akiria gaburi akiria tuindo twothe akihara ngiaga wira thikari ya suppose kuhe wira ngoka ngerwa atiriri ndarikia cukuru ndithomete makothi 133 ati makothi mau mothe ni bure na thikari no yari kuo ni kindu turagika guku na rĩu kwĩrwo atĩrĩrĩ by the way naguo bũrũri wa Kenya ũthiĩte kũrora
tugege na 1 million 1 millionaire na 100 millionaire poor. 1 millionaire and 10 million 10 millionaire poor. No 10 million poor people. Na niguo bũrũri wa Kenya ũrathiĩ ũthiĩte na mbere. Ũrakinya handũ ũkona andũ aingĩ na especially thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora ũguo atĩ akorwo wĩna ciringi ciaku 500 nĩ wathomire nĩ ũkwĩkena mũno gwaku ũkĩrutĩrwo kĩbaro nĩ andũ a wĩra. Handũ ũgerie kũ-empower andũ arĩa a wĩra mũndũ akwa akĩnyitĩra gwake mũciĩ rĩu ũrageria gũcaria ũrĩa ũngĩona andũ a wĩra makorwo makĩrĩma gwaku. So ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya ũhuana na nĩkĩo mheshimiwa aragwĩta ũkona mũndũ nĩ athomithio na HELB immediately handũ ha thirikari ĩgerie ũrĩa kũ-empower mũndũ ũcio agĩe na areka wĩra ĩracaria ũrĩa gũikio njera we. Ndikana gũitũka inatha we ũcio ũgakora mũndũ ũngĩ harĩ nĩ ahota gũthiĩ kũiya National Youth Service bilioni 10 okahingũra kĩganda gĩake kĩnene mũno immediately kĩganda kĩu kĩahara thirikari yoka ĩgareke nĩ arĩ rũni rwake na ndĩkũmuongera mbeca ingĩ arute wĩra no ũrahanyĩrĩka no ũranyanyĩrĩka hĩndĩ ĩyo. Mbũrũ tũkoretwo nawe haha mũno ngĩkwĩra universal health care kwĩ niĩ mawoni makwa is a scam. Nĩ ũkũrikana no igure mwanake aranyitirwo aragiri nĩ ũndũ wa kũrĩa ngiri 56 nĩ ũndũ wa mwana wake akenda kũiya mwana wake tondũ ndangĩhota kũrĩha thirĩ ũcio. What does that tell you? Future ya mũndũ mwĩthĩrĩ thĩinĩ wa Kenya takirĩ tuona maũndũ maya marathiĩ na mbere na nĩ mũkũrehete discussion njega mũno ya ũhoro wĩgiĩ mathako rĩ future ya mũndũ mwĩthĩ wĩ kũrĩa gwitũ Karati na Nyandũma rĩ mũndũ ũtarĩ exposed ta Ndong'o wa Mbũrũ kana Tataki kana tawe mheshimiwa wa kũrĩa Icagaki rĩ kana andũ arĩa tũkoragwo twĩ Nairobi rĩ future ya mwanake ũcio kũringana na inyuĩ ĩhana atĩa? Future itũ nĩ dim gũtirĩ na mwĩhoko. I better tell you the truth. Gũtirĩ na mwĩhoko nĩkĩ? Gũtirĩ na mwĩhoko tondũ wa rĩrĩ mwanake ũyũ no iguaga kĩndũ tũtaga vicious circle of poverty. Waciarĩirwo thĩna-inĩ ũrakũrĩra thĩna-inĩ ũrathomera thĩna-inĩ ũgakuĩra thĩna-inĩ. Ũguo nĩguo kũhuana thaa ici. Mbũrũ out of 100 people arĩa twathomire nao secondary angĩkorwo wathomeire kũrĩa gĩcagi had chances 90% ya arĩa wathomire nao aingĩ matikagĩa na mũtũrĩre mwega. Had 90%. Ngoka gakwĩra atĩa kwĩna ga crop gathondeketwo bũrũri ũyũ gagũtũma mũndũ wothe ecerie ũhoro wa gĩthurano kura na 2022 na 2027 na ngaikia kura maũndũ mothe twarĩkia tũkambĩrĩria hau no ndĩakwathĩ haha kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩirwo gũteithia mũyuthi gũtirĩ system ona ĩmwe ĩrũgamĩte ĩngĩrũgamia mũyuthi. We nĩ ũkuona hena future ya mũndũ mwĩthĩ wĩ gĩcagi thaa ici hana atĩa? No gwĩtĩkanĩria na Taki atĩ reke njuge hena future reke tuge kũhe nĩ hopeless future ĩho no on condition ona mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mũyuthi nĩ atige gwĩciria kũneo nĩ acio nake kũruta wĩra. Nyonete andũ aingĩ mũno makĩria kũ avoid mawĩra maya mena hinya ukona mũndũ arenda white collar job nĩ yathirire then na ithuĩ gũkũ twĩ gũkũ igũrũ kana aya me gũkũ igũrũ othe anene akorwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta reke tige kũ-embark na itonga mũno ona gũtuĩka thirikari ĩgĩkaga na itonga na njamba nĩ tige kũ-embark mũno na itonga icio mũno nĩ amenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga kĩrĩa kĩagĩa na mbia nyingĩ gĩatiga mũthĩni ũrĩa rĩ nĩ kĩrĩ ũhũrũ. There is no way ũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa kũrĩa mũyuthi arathoma na hinya agokĩra kĩroko agekĩra maĩ karaĩ-inĩ nĩguo eke study yake acoka ahĩtũka arĩkia kuma university mwenye rĩnĩ athiĩ agacine mbembe. Thirikari nĩ ĩgĩe na mũtaratara nĩ gũthiĩ ta rĩu ndĩronire andũ aingĩ matunyĩtwo mbia thĩinĩ wa nyamũ ici ciĩtagwo sacco. Mũndũ ũcio nĩ mũyuthi arenga magũrũ ũrĩa ũrathiĩ na nduthi mũndũ ũcio areka maũndũ marĩa matagĩrĩire koguo mũndũ ũcio angĩneo kana bathi kana tuĩke thirikari nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio nĩ athiĩ wĩra. Ndĩkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ na feature aspana ũrĩa ndĩrakwĩra ndigũ kũhitha aspanao mũyuthi ũrĩa wĩkora gwitũ nginya atumia nĩ maraka wĩra wa mũjengo ũthi kũndũ guothe nĩ ũkora nginya atumia makĩruta wĩra wa mũje nĩ ũronire nginya TV nĩ mũtumia akuĩte mahiga maingĩ mũno agĩkĩria handũ ararĩwo ihiga rĩmwe ciringi igĩ ndakwĩra thĩna ũrĩa na ndĩrakwĩra ndĩ ta mũyuthi ũceracerete mũyuthi arakwĩra ona kabanji karĩa maica maya matirĩ na cama ona hanini mũciari wako konita mzee Icagaki nĩ ara expect mwana wake nĩ athĩkie cukuru ateithio nĩ mwana wake no aciari aingĩ mangĩkumbĩrĩra ngoro makwĩre
nĩo marateithia ciana ciao na nĩ ithomu. Tareke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa MCA. MCAs ana kuma mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ marũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩ kamĩtĩ ya mahinya mbunge-inĩ ĩyo magĩkuruhanio na ngahĩha ĩrĩa yonekanire mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya igeria rĩa kũhagũra speaker Beatrice Elachi. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mahinya mbunge-inĩ ĩyo ya Nairobi, MCAs aya makuruhanĩtio na kũgeria kũingĩra wabici-inĩ ya speaker na njĩra ya hinya na gũkorwo marĩ arĩu, ũndũ ũrĩa warehire mbica njũru mũno kũrĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi. Tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Wainaina wa Kĩarie Kamũira twarĩrĩirie na njĩra ya kinyi. Mweri wa kenda tariki 10 mwaka mũhĩtũku nĩ kũmĩrire ngaiya wabici-inĩ ya speaker wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi. MCAs mbunge-inĩ no makĩenda kũmũhagũra gĩturwa-inĩ gĩake, ũndũ ũrĩa mwacũngire borithi kũingĩrĩra na kũmaikĩria rĩera rĩa kũruta maithori. Hawa leo tutaweka pepper spray. Yes. Hatutacheza na hao. Na unawekea MCA wako mapiripiri kwa macho. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ, MCAs ana mbunge-inĩ no nĩ marũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 10 magĩkuruhanio na ngũĩ ici kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya mahinya mbunge-inĩ ĩno. MCAs aya matongoretio nĩ Mary Njambi ũrĩa ũĩkaine ta Mabiribiri, Laura Mwende, Nancy Muthami makuruhanĩtio na kwambĩrĩria ngũĩ marĩa rĩu thengia wao gwĩtetera na kuga mathiĩte kũgitĩra speaker. Ihinda-inĩ rĩu nake MCA wa gũthukio Mary Ariviza nake nĩ arũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 21 agĩkuruhanio na gũthagathagia mbunge ĩno hĩndĩ ya gĩthurano gĩa gũcagũra speaker wa ihinda mbunge-inĩ ĩno, kũrĩa agararire mĩtaratara ya mbunge ĩno no nĩ eteteire na kuga rĩtwa rĩake rĩa gwetirwo harĩ arĩa mahĩtanagĩra gĩturwa gĩa speaker. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno, mũtongoria wa arĩa anini hamwe na MCAs angĩ 6 nĩ marutĩirwo mũkana makĩrĩkana kũnyita itemi hĩndĩ ya ngucanio ĩno. Rĩu MCAs arĩa marũgamĩtio megũkorwo mategwĩkinyia mĩcemanio ya kamĩtĩ ĩrĩa marũgamagĩrĩra, matekwamũkĩra mbeca cia njoherera hamwe na ũtungata wa mbunge ya kaunti ĩno, na magĩcoka nĩ merĩgĩirwo gũgacũnga mũhera kũrĩ mbunge ya kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Iyo tiyo kaunti ya mbere kuona kwĩna thigithigi, iyo tiyo kaunti ya mbere kuona ma MCAs makĩrũa, iyo tiyo kaunti ya mbere kuona ma MCA makĩrehe ngahĩha thĩinĩ wa wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta. Nĩ tũiguĩte ma MCA magĩthiĩ kũgeria kũrutũrũra nginyagia ma head teacher kuma mathukuru-inĩ. Nĩ tuonete oro kũu kaunti ya Nairobi MCA ũmwe wa kuma kũrĩa mwena wa Kasarani ningĩ watuĩkĩte atĩ nĩ ahũra mũtumia rũhĩ. Koguo nĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa county assembly nyingĩ. Iyo ti county ya mbere kuona mĩtugo ya gĩthemba kĩu ĩkĩhanĩka, no rĩu county ya Nairobi nĩ ĩroire ikinya na ĩrauga nĩ ĩgũ-suspend kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmarũgamia kwa ihinda ma MCA macio mothe marĩa makoretwo magĩkuruhanio na mĩtugo ĩyo ya waganu na mĩtugo ĩtarĩ na njĩra. Nĩ gũthuragwo andũ matarĩ na ũkuũku wa wĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta kana nĩ gatabia karĩa kakoretwo kena makanjũra gathiĩte na mbere na gũthingĩrĩrio Icaga Kiwana? No, andũ makorwo macagũrĩtwo ũrĩa magĩrĩire. Thĩna nĩkĩ gĩatũma tuone ma MCA aingĩ ĩno nĩyo mĩtugo? No, reke tuge atĩrĩrĩ, ndĩona to MCA manakorwo na maũndũ maya, ona mbunge wanakorwo kwĩna maũndũ maya. Ndĩrenda gũkwĩra wagĩrĩirwo kũmenya kĩndũ kĩmwe Bwana Mburu, na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, we have come from a different ship. Tumite meri nemwe, tumite mũndũ meri different. No ndaikeno ũguo twaingĩra hamwe twakorwo twĩ in the same boat. O mũndũ akorwo na character yake kũrĩa imĩte, ũrĩa ũngĩ na character yake kũrĩa imĩte. Andũ macemania magatuĩka nĩ mekũnyitana, nĩ hambaga kũgĩa tarĩ gathogothogo. Then andũ arĩa angĩ maingĩrire thĩinĩ wa mbunge ona gũtirĩ na kĩndũ gĩtĩtwo induction, gũtirĩ na induction hanini. Andũ magatuĩka nĩ megwĩkwo induction, mamenye nĩ megwĩka maũndũ mothe makorwo manyitĩte mawatho kũringana. No ũkuga atĩ gũtirĩ na induction. Inyuĩ mũtiatwarĩtwo kwarĩ Naivasha kana nĩ Mombatha? Inyuĩ mwagĩtwarĩtwo, ona inyuĩ mũtiatwarĩtwo Mombatha gũthiĩ gwĩkwo induction. County assembly nyingĩ nĩ ciĩkĩtwo induction. Nĩ kũrauga matiĩkĩtwo. Ndaiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, ndũ induction ona rĩkĩno ũguo no ũthome ngathĩti ĩno kiugo gĩkĩ, ũthome 1. Kũrĩ ũngĩ gũthoma kiugo one. Andũ aingĩ rĩngĩ no mekwo induction no matianyitĩrĩra kwagĩrĩire. No ndĩrenda kuga mũtaratara ũrĩa wonire harĩa kana mathĩna mau wona me harĩa,
mundu wothe nä akona kä ndå gä tagwo boiling point yake as an individual. Andå acio ona manyitanä te marä andå atano kana atandatå kana må gwanja cirona magä thiä kå neo othe marä hamwe no gå tiaga kä ndå gä tagwo ring leaders nacio nä makorwo magä na nä guo ndä roria atä rä rä Icagaki Isiolo nä marå te Kisumu nä marå te Nairobi nä marå te inyuä cianyu ona tå tindithiraga tå kä aria kå u no mbara mwarehete amarehete mbara nginya gå kå å guo Kiambu na gå kå å guo Sahara mä tugo ä yo rä tondå na nä wauga wega uga atä rä rä nä ma in fact ona to Kenya na to ma MCA ona National Assembly nä tuona turona no frequency ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa county assembly nĩ nene gũkĩra National Assembly na gũkĩra nginyagia mabũrũri marĩa mangĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? No ĩrĩ kĩkĩa tũmone huo noguo nĩ kĩ? Tarĩ kono Nairobi peke yake rĩ Kenya ng'ima rĩ. Nĩ wanyita? Kono Nairobi Kenya ng'ima rĩ. Ũngĩrona Nairobi yaiki tu. No rĩ tondũ nĩ kũndũ kũingĩ kwĩna county assembly nyingĩ nĩ 47. So wagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ akorwo nĩ Gĩthumo rĩ ũtarĩ assembly ĩmwe tu peke yake thĩinĩ wa Kenya. No rä ona cia assembly MCA marä ingä tondå different counties gätåmi kä a mä tugo ä no ya gä themba gä kä takirä kä ngwarä horo wa county assembly ndikwarä horo wa national government haro yothe gä korwo na national county government hena influence ya andå erä either number 1 the incumbent governor number 2 the aspiring governor gå haro na ĩmwe ya Narrow assemblies ĩtarĩ na guoko kwa andå acio erĩ kuma kå rä a Nyĩrĩ kwa å yå na kå rä a kå ngä guothe gwä gwä hena mistake twekire twita county assemblies nene muno ati thaa ici kuruta speaker na ndukanahirirwe mundu ati speaker ni akarutwo governor atakwenda ndukanahirirwe mundu kuruta speaker kana kwa kuruta speaker no mwaga gukorwo na guoko kwa governor. Threshold ya kuruta speaker ni nene muno ni above the ni nene muno kuruta speaker koguo no mukwenda goodwill ya governor okorwo ni ta gwitũ twĩ ma MCA 92 out of 92 32 they nominated. Their core mandate and their core allegiance nä kå gitä ra governor nä kå gitä ra governor koguo gä korwo na nginya nominated ya gä kia kura ĩrahå ra na kaũndũ ĩreka kaũndũ fulani menya hena harĩa yume ũguo gũkorwo hena ite ici ingĩ ciothe cia chairmanship tabotika kidogo taki kũruta speaker mũnindaga 2/3. Yes, ona ni in fact ni 2/3 nĩo mũranindi kũruta speaker kwanyu andå arä othe mathurĩtwo ũmwe nominated na ara ũkĩra gũcoka goka na nyamũ ĩtagwo simple majority atĩ no mũkorwo mũrĩ andũ ta 30 mũcokie gũcokio speaker ni simple majority no kũruta ni 2/3 plus 1 no anyita koguo kwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ na ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ũyũ speaker wa Nairobi no mwaka kũngĩakorwo na guoko kwa governor tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ out of 70% ya nominated okorwo ndikuga othe no kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ othe no mwaka allegiance ciao ikorwo kwĩ governor ũguo nĩguo kĩama kĩmeraga na no nĩ nginya Kiambu magĩtĩrwo nginya Tuju no kũrikana nĩ mwĩtĩirwo Tuju tiguo mũkaigua atĩ we wagĩrĩirwo kwarĩria ũrĩa governor arauga kana tiguo nĩ gũthiaga no so ngokaga kwĩra atĩrĩrĩ haro ĩno yothe ndũkanarauma MCA gwitũ kwĩna no atĩrĩrĩ tamba ũtige ndũĩ mũrĩ andũ agima yes tiguo mũrĩ andũ agima rĩu niĩ ũngĩnjĩra haha hũre ta kiro hĩo na ndakarĩtie atĩ arĩ no niĩ ndĩrĩ make decision ya kana nĩ ngũmũringa rũhĩ kana ndikũmũringa koguo rĩ niĩ no ũgima wakwa na mũndũ wakwa menye atĩrĩrĩ mĩtugo yakwa niĩ rĩ ĩnjĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩa ona angĩkorwo hena maũndũ mangĩ marandindĩkĩrĩria ona ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ habit ĩyo na nĩguo njũririe atĩrĩrĩ ma MCA aingĩ rĩ nĩ kuonania matirĩ maramenya nĩ harĩ difference ya kanjũra na MCA kana thĩna wĩha no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bwana Mbũrũ o rĩngĩ sometimes ũguo mheshimiwa gweta na korĩngĩ hana guoko kwanja na sometimes no ko hatarĩ andũ nĩ mathiaga magaikara makoya mabuku mao kana makoya study nonda na makoya watho ũrĩa ũhuana makaũthoma na ma-interpret o maka make decision yao even inclusive ya andũ nominated na mathi magakorwo against makagweta ũrĩa mahuana na makagweta kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩrĩa kĩrehe mathĩna maya mothe rĩngĩ ona arĩa nene tarĩ tuge na county speaker ndikwenda kũgweta rĩngĩ gweta tuge tarĩ nene example ya kutuonanio harĩa rĩngĩ speaker we mwenyewe na nĩariganĩirwo wega arĩkia gũtuĩka speaker atuĩka MCA number 1 speaker is always an MCA na rĩrĩa atuĩka MCA we nake agatĩka advantage ya arĩa tondũ nĩarĩkia kũmacagũra makakinya handũ
akaje kuona andũ arĩa tatarĩ andũ. At that angle no MCA marakaraga makona mũndũ nĩ MCA mwethetu. It's only that tũmũrete madaraka. Reke tũkinye handũ nake kwage twandacania atĩ kwagĩrĩire na tũtũmĩre watho ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra speaker angĩtũmĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire na MCA matũmĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire haro citigĩgĩa. No ũngĩkona gũkĩgĩa haro hena gathĩna speaker ena kona andũ ake. As per now ma speaker maingĩ mena gathĩna. Ona gwitũ ena thĩna. Koguo ndikuga atĩ nĩgetha atĩ njugithanie mũndũ haha. No the threshold ya kũruta speaker. No mwaka mũgĩ na good will ya governor. Na ona mũndũ akwĩra atĩ that is the reality and that's the painful reality. Ũgĩkoya signature 61 out of 60 ũrĩa gũkwĩraga out of 60 elected. Ndaigua gatakinya chairman wa committee. Out of 60 27 ni chairman. 27 me chairman kũingĩra chairman you have the blessings ya governor. Ni ndarĩ chairman ndarutirwo through thimo. Koguo ndakwĩra atĩrĩ nĩ maũndũ ngai na ndĩmone ndĩmonete. So as per now nginya rĩrĩa tũgeka separation of power na tuge atĩ nominated ndagĩrĩirwo vote on some certain bits ũrĩa senate ĩkoragwo haro ĩno yothe ĩ assembly ndĩkathira tondũ niĩ ndĩna mandate ya wĩteithie apart from gũkorwo ndĩna mandate yake ya oversight. So anti twĩke kau twĩke streamlining ya standing orders citũ assembly cigũkorwo Jeff Muna wa Njũgũna harĩa ũguo Facebook auga atĩrĩrĩ thĩna wao nĩ kwenda mbeca mũno na kũrigwo nĩ wĩra wao nĩkĩo kĩratũma mũkorwo mũkĩrũa na njĩra ici. No ĩyo ndarega. Ũhoro wa mbia nĩ mũndũ wa Njikũ ciragweta nĩ Jeff kũragĩtuĩka MCA maingĩ makoragwo mekĩrĩtwo na we nĩ ũnjĩrĩte ũguo MCA maingĩ nĩ marĩa makoragwo mekĩrĩtwo mũhuko nĩ governor tigana na nominated nginyagia yangĩa gũthurwo gũtiĩ mũndũ ko wĩkĩrĩtwo mũhuko nĩ governor. Let me tell you something. Wĩna ma gũtirĩ no mũĩka wĩkĩrĩtwo mũhuko nĩ governor. Ũrĩa gwĩkaga kũrĩ MCA amwe gatagatĩ-inĩ macaragia gũcarĩria ũrĩa mangĩthiĩ gũtwara mũhahe wa arĩa angĩ kũrĩ governor. Ũguo nĩguo ndanyita gũthia Dina mbere ndĩrenda gũkwĩra kũrĩ MCA amwe matĩkaga advantage. Rĩu ndekĩano gũtua nĩ governor wakwa gatagatĩ-inĩ ka niĩ ngĩenda kũhũra MCA mwenzangu ngatuĩka nĩ ndĩtuĩka informer wako ngatwara ngakũrehagĩra nginya maũndũ ma maheni maũndũ matagĩrĩire na governor nake agĩkorwo atarĩ mũndũ mũgĩ hau nĩ wanjagia gwĩka atĩ kũhũrithania andũ. No maita maingĩ gũtirĩ MCA no mũingĩ kwĩra nĩ ikĩtie mũhuko nĩ governor. You have the mandate to do what you want to do. Ndũkogirĩtio nĩ mũndũ na nini. Ũrĩa ngwenda gũkwĩra support mheshimiwa haha nĩ atĩrĩrĩ no na County Assembly Act ya 2012 yugĩte hinya wothe na resources ciothe cikorwo na executive na nĩkĩo na nginya tarĩu gũthoma nĩ star ngĩthoma ngona atĩ kwĩna ward imwe citarĩkorwo na maendeleo tondũ andũ acio nĩ rebellious kwĩ governor wa Kitui ũyũ is cutting across all the counties. Ũngĩoneka we ndũ aiguana na governor governor nĩ agũkũnyamaria na gũikio mũhuko karĩ kuga atĩ ataki gũikio mũhuko ti kuga atĩrĩrĩ kĩmbeca tondũ inyuĩ mũnjigire inyuĩ we in fact we reke nguorote mũno we taki tondũ nĩ twarangĩtie nawe maita maingĩ na kuma hĩndĩ ĩrĩa wekaga campaign wokaga haha taki ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ kwĩna ma MCA na ũkĩanjĩrĩria nginya tũkĩanjĩrĩria haha kũrora ngathĩti wauga atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ kũmwe thĩinĩ wa ward kũrĩa wonekaga atĩrĩrĩ unless ũkorwo ũiguanĩte na governor gũtigoka maendeleo gwaku na wauga atĩrĩrĩ let me quote you wauga atĩrĩrĩ mũkoragwo rĩmwe mwĩ at the mercy of the governor. Angĩkorwo mwĩkĩrĩ at the mercy of the governor rĩ na niĩ nĩ ndĩrenda gũgathurwo 2022 tondũ atĩ ti hatirwo ndũngĩ meciragia tiga gĩthurano kĩu kĩngĩ na nĩ ndĩrenda gũgathurwo rĩngĩ 2022 rĩ githĩ to nginya ngĩingĩre good books-inĩ ma governor gũikio mũhuko nĩ kuga atĩ gũikio mũhuko kũringana na interpretation ya Wanjikũ nĩ kũheagwo mbeca nĩ governor. We nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũmũthomithie gũikio mũhuko nĩ kuga atĩa. No in real sense anti tucenjie na nĩ korora ningĩ mifight mũno nginya kũrĩa senate nĩ njĩkĩte presentation igĩrĩ cia counties na nĩkĩo uga nginya gĩkwĩra anti tuge na ward development fund tũrĩa tũkorwo na CDF anti tuge atĩrĩrĩ kwĩna ward based budget tondũ budget ĩrĩa ĩkuo thaa ici mbũrũ na njĩra ĩtangĩagararwo nĩ governor thaa ici by the way na magavana maingĩ matibuataga nginya no tuta ADP na CIDP icio citibuatĩkaga nĩ maratathi marĩa mandĩkwo icio nĩ maratathi mandĩkwo what do you mean ndakwĩra atĩ nĩkĩo nginya andũ aingĩ kũrĩa ground matirenda gwĩka public participations tondũ moka mahĩtũkia wĩteithie tũrenda kĩoro wĩteithie tũrenda gĩkĩ wĩteithie tũrenda gĩkĩ no kĩrĩa ndamarehera itikio maugire so mbokaga kwĩra atĩrĩrĩ mbũrũ na nĩkĩo ndĩjĩra kwĩra mũndũ wothe ũrenda gũkarũgama gĩtĩ as per now anti thino katiba ĩno ĩcenjetio ĩno act County Assembly Act of 2012 na 2015 ĩcenjetio ĩtĩtwo streamlining budget ĩrĩa twĩnayo kwa twahana milioni 400 ma gwaka bara twahĩtũkia milioni 400 twoka twakũnengera wĩta governor we nĩ ũkũdetermine
farere ogwaka fatari ndugakire millions magana mana na that is the major problem to now not the point to carry ati na world based tore tukona ya fuel levy hendo niguo bara cigathira iyo ni na niguo tukona separation of power goka no na fuel levy kurigana na oria fuel levy ehuana ni world based iko yugite atiriri o kila kilo o wodi kilomita ciga kilomita igitha abonyitirire point yaku icagaki tore thimu mwiroreri namba hau go screen ni yaku 0740 021 245 kifugo mugwanja nya kifugo igire imwe igire nya ithano kana ithatatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithatatu John Ebeneza Kameme TV hello Ndungwaburu John Ebeneza good morning sir good morning to you. Kwa na atia brother. Gutire na uru na hanini guku Kameme no thumbi na ruhuho no anga na iguru. Na uri ka atiriri Ndungwaburu. Urirehe atongoria na ikuru. Riu governor itu takira wa mwe. Governor wanyu ndimwethaga na makinya na magineti nginya magnifying glass brother. Ukwa ndo mogani othe na ikuru governor ri kwa samure kuguo na ma MCA ma na ikuru. Munyitai mumurehe guku ni ngwaria nake. Okay, riu jugi atiriri. Ombere ngeithia atongoria cio. Twageitheka. Nite moria atiriri. Angikorwo ni twamathurire tukimarehe maturutire wira ri kai matamenyaga wira uria marutaga tondu mundu angimenya wira uria arutaga ndagitirira na mbara bara ici ni igatuma macoke guku macinani mahoe kura ringi kuri Wanjiku mamba mecoke na mayuri kiuria moria atiriri ni bara tukorwo twina mbara kana njukaniriro kana Wanjiku tugurutira wira tondu na Ndungwaburu ni kuri MC utagakorwo ekite undu uri erire muingi uguo mere mautire muingi wira matigare na maharo macio matigare na mautire muingi wira marakiuga ati bara icio cikoragwo cia kugeria guteithia muingi gutire muingi mateithagia irutia matumire kuma mathima atukurane no twa matumire kuma mathima turutire wira tariu ungiuria ama MC macio me hau uguo ri ugimoria uri merire Wanjiku wakwa ori ni magikitie kumarutira maundu mana mamerire kure makinani makihoya ku ni ukuona huwe na question makinene kuko ni marutire muingi wira nigetha 2022 magicoka kuria igecaini makonania wira uria marutire. Fantastic, thank you muno John Ebeneza no geithie muno andu na ikuru no ni gicera agarau tukirianirwo kanyamu aya thank you murahia muno nigucokia utikambe kuya thimu ngireke twambe tucoke hena very great disconnect ya uria ni ta MCA wira wakwa uhuana na uria expectation ya Wanjiku ihuana kuringana na katiba wira wa MCA ni mawira matatu wa mbere ni wika oversight registration na representation koguo wathi utangirwa guti maundu mangikika koguo ni John wa Naikuru na Ebeneza ngukuhoya Ngai reke wa MC mathima ruwe nigetha marehero maendeleo tondu maendeleo matikukana kuringana gugwika watho tondu uguo ndakwira aiko munenda thi njike thondeke watho njuke ndimurugamire ngwika ndinyitanie moko oguo alafu njike oversight uguo niguo wira wakwa no gwaka bara gwaka thoko gwaka kiria Wanjiku arenda njike kiu no mwaka turuwe nigetha kioneke tondu ndakwira atiriri disconnect ni onene muno wakwa oko for example ando witeithie ndame taru tha ici na ndigukuhitha witeithie kuihurite giko na mundu witeithie no akuria kwire uguo ndenda kugweta hethi no mwe wina guna no ngene ucio Ebeneza gwaroria ri ni wega tondu Wanjiku na rori ure kwagiriire na ndungi mu blame ni kire aroria ni wega no ngwenda gukwira thiini wa MCA ni makona thina muingi muno na uguo mwezi mwe kugwetete tutangicenjia area county government Assemblies Act ya 2017 umuthi no tuthie nginya tuhitukie budget I'm sorry no tuhitukie nginya budget na twarikie kuhitukia budget tuike budget ya na gathina na immediately budget yo governor no thina ige de kuruta wira nayo na twarega nayo no 1% ikweheri no 1% only 1% kogo no ruta wira wothe na budget yake uria kwenda gutiara tungeta gucenjia then karaga ingenda gukwira ni ati MCA na nikyo kigweta ona kone mbeca cia World Development Fund kono gucenjio watho kugena watho wagirire ona mbia cia CDF ciagirwo ko ciikure it's an illegal thing ndikure mathite ku decorate makamikira national government it's not supposed to be there mbia cia CDF ona kono cineano cirathi kuri Wanjiku uria wa kuria wardine
Bila sini makule we county sasa kule waji kule ward-ini. Why don't we have a county development fund? Iko na governor, akone ne governor, women rep na mundu gwitwo senator, mako megatagati-ini kau. Ucoke kugia na MP, matuke ni committee member. Then MCA mane mekota ku play the oversight. No ndugota guthi ku play oversight kindu tarako gatagati-ini no. Abe tuwe constituent wa mundu gwitwo Taki. Ngura wathika. Mwaboro. Horo waku mu. Kana ta rusino romove. Guku no kwega gutire na uru na hanini no anga kuri uri we. Ona nigo kude teithie thika gutire thina. Thengio muno ni gutuhurira thimu. Wichonjo githiria MCA yabirio no akotaki. Ndaitheka muno Mr. Ngura. Yana gocokeria ngatho iteithia riu ni theru. Therete muno gutire mahuti na tureheire tukari turoya mahuti o muthenya. Thengio. Thengio ruka kiga tere ndungoro ni no njagia horo igie bara. Ona ringi bara no ni mane ndio ndagiro haka meme TV ni kuria gwatinda bara. Iga kinene ndemeroragira ngona uria kwathire ri. Ni gwathurirwo eni mbeu njithi. Mbeu njithi o ni iranaga muno. Ukona ringi okoro ni mundu cia ndarenda kwiro no urenda kuga. Ona ni ho thina okire. Ruke guku kwina bara okoro ni uria nginya uthuritwo ringi speaker. Majority leader no mbeu njithi ndarenda kuigua uyu ungi uria arenda kuga nake muki ndarenda kuigua uria speaker arenda. Ani kyo kugiaga mbitika. Ibi kibahoya mahorere. Nĩgetha makĩhota gũthondeka maũndũ megiĩ counties. Haya, thengio muno Ngura, no tinde wega. Ũndũ ũmwe na inyuĩ. Tuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Steve. We uyu. Ũhoro waku? Mwega muno mũndũ gwĩtwo Ndũngũ. Ũroka no kwega? Roka nĩ kwega mũno. Thengio muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa? Ni kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia rĩ. Nĩ mũrũgamĩrĩre wa MCA. So nĩ ndigagwo mũrũgamĩrĩre wao rĩ. Atĩrĩrĩ Steve. Yes. Tahoria TV yaku. Gĩtũmi. Haya, thengio. Rĩu thiĩ na mbere nĩgetha tũiguane wega. Atĩ ũrauga atĩa? Ala. Okay. Eke ngũhoe na njĩra na gĩtĩo mũno mwĩroreri. Hĩndĩ ciothe ũngĩtũhũrĩra thimũ, tiga kwĩgeria gwĩthikĩrĩria TV-inĩ no tũthikĩrĩrie thimũ-inĩ. Mute TV yaku nigetha tuhote kwaranĩria. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello my brother Ndũngũ. Elder Msanii Kirofi, good morning sir. Good morning sir, ni Manere da Kirofi kuma Mai Mahiũ. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Atongoria acio ndamageithia mũno ndamarutĩra ngũbia ona korwo ndirĩ nayo Ndũngũ wa Mbũrũ. Tondũ ũhoro nĩ mwega nĩ magĩtũhe ũhoro nĩgetha tũmenye harĩa tũrorete Ndũngũ witũ. Nĩguo. Na nyitanĩre na John Ebenezer kuga atĩ gavana witũ oke hau Kameme TV nĩgetha na ithuĩ tũmũrie ciũria twĩ ta Nakuru County resident nĩgetha tũmenye na kũrĩa tũrorete. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa MCA Ndũngũ. Mũtongoria. Nĩ tũmendete mũno tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo maũndũ maingĩ nĩ macenjirie gũkĩra rĩrĩa twarĩ na councillors. Na magĩgeria gũtũrehera maendeleo nginya gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ matwaragĩrĩria kwĩ wabici cia gavana. No hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ithuĩ twĩ mũingĩ kĩndũ rĩrĩa tũrona makĩrũa mbica ĩrĩa tuonaga rĩ, ithuĩ tũtionaga mbica ĩyo ĩ njega ona hanini onokorwo nĩ tũrakĩrwo atĩ ũcio nĩguo wĩra wao wa mbara nĩgetha na ithuĩ tũgagĩteithĩka. Rĩu ithuĩ tũtionaga na dimension ĩyo rĩu twatarĩrio hau ũguo. Ithuĩ tuonaga tarĩ nginya kĩndũ gĩtagwo kũirana. Tukona ta twathurire andũ mataraiguana ona hanini rĩu tukona makĩrũa ũguo tarĩ kũrũmia tũkũmia. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ Ndũngũ. Ũkĩorota mũndũ ũrĩa ũngĩ na kara kamwe ũkamenya tũtũ tũngĩ nĩwe tuorotete tuothe. Nĩma. Na koguo rĩndĩ ĩrĩa ũkuona tarĩ magĩthiĩ atĩ nĩ tondũ mũndũ ũmwe marahũra makamba kũrora maderivĩte kĩ kana o mekĩte atĩ na njĩra ĩrĩa ĩngĩ mangĩka nĩgetha ithuĩ tũteithĩke rĩ. Na ithuĩ tũtige kũmia nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ mangĩtũkinyĩra nayo Ndũngũ. Koguo no hoetwo tigage kuona mbara no magatwaragĩrĩria na tarĩu tũkona gavana witũ tarĩu gũkũ Mai Mahiũ nĩ tũramenya tũrenda maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũrenda maĩ, nĩ tũrenda thitima, na nĩ tũrenda kuona cukuru cigĩakwo cia nursery school nĩgetha ciana citũ iteithĩke. Rĩu ithuĩ tũngĩona MCA witũ na gavana makĩnyitanĩra ũguo Ndũngũ rĩ, ona ithuĩ tũngĩkaigua Mai Mahiũ kwĩna thĩna. Koguo niĩ no nyone muonere witũ nĩ ũcio Ndũngũ.
na atongoria tumetikire gutira wira mwega na ithuĩ nĩtũkamathura 2022 kana kahinda karĩa kangĩ gegũka. Chonjo kabisa, no geithie mũno andũ a Maĩ Mahiũ na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio msanii Elder. Nĩkuo ndũmũ thengiũ. Isaga Kiwani. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta kũrĩ mũsanii ti harũ tũkorwo nacio cia moko. Naguo ngwĩciria mheshimiwa kũgwetaga. Ekũgwetaga haro cia mathugunda-inĩ ma gwĩciria ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũnyita kana kwamũkĩra kanyamũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũrũa na gavana wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũrũa na senator wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũrũa na MP wake. Kĩrĩa kĩmataga mũno nĩ rĩrĩ, nĩ gũcenjania rĩngĩ meciria, rĩngĩ kĩrĩa ndeciria gĩgĩthiĩ na mbere gwakwa rĩ, gĩgakorwo tikĩo kĩreka atĩa kĩronekana. Koguo haya mbonyitĩrĩre point oro ũguo, twambe tũrĩkanie na Kĩaiku. We baba aui baba nĩ akiura. Haya ketuna kana tuna thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aya thimũ ĩyo ngwĩciria nĩ yakĩrengeka. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Bro Bruno augĩte atĩrĩrĩ, niĩ no njugire thĩna wa MCAs Kenya nĩ kwenda gwĩtahĩra kĩgĩna gĩothe kĩa wondi kĩrĩa gĩbatiĩ gũkũria matũra, na ũngĩona ungumania wakĩtie mwaki ũũ thĩinĩ wa national government county-inĩ nĩkuo gwakanĩte makĩria. Rĩkia point yaku Isaga. Ngwenda kũgweta nĩ wega ũno ũcio wathiĩ kũgweta, no ndĩmwĩre thĩinĩ wa county government gũtirĩ kĩgĩna gĩkoragwo gĩtengetwo kĩa wondi. Gũtirĩ ona kĩmwe. Nikio kugweta ngigweta ko no kuhoteke uhoro wa national government, uhoro wa CDF weherio guthie moko-inĩ ma MP, leke kugie na county development fund ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte governor, senator na women rep. MP nĩ makoragwo marĩ committee member, MCA nĩ mekũhota ku play oversight tũgũtie MP ũtũrenda gũkũrio kũrĩa gwake, na kĩgĩna kĩrĩa gĩoka kĩkorwo gĩthiĩte direct kũrĩ mawodi direct. No ndũkaheni nĩ mũndũ atĩ hena mbia cia CDF cikorwo cigĩthiĩ national government, cikorwo cigĩthiĩ mawodi-inĩ kũrĩa wanji kũrĩa wacagũranire. Ngũgũ support 100%. Tondũ apart from MCA na senator, na rĩu senator nĩ marahĩtũkirie mbeca ciao by the way. Senator nĩ marahĩtũkirie mbeca ciao in this supplementary budget. Nĩ maramtwistire thirikari. Yes, no rĩu MCA matirĩ maheo kĩndũ na kĩmwe. Na mathĩna ta ũngĩ ira ngĩkoma, thimũ iria ndĩrahũragĩrwo cia arwaru me thibitarĩ marenda ndĩmarute. Na andũ meciragia MCA ucio tiguo wĩra wakwa. No ucio tiguo wĩra wakwa. Rĩu kwĩna disconnect. Ndaigua ucio wa Maĩ Mahiũ auga nĩ makwaria ma ona Kirobi ndakwĩra ndakuhoya mũno. Gũtirĩ mũndũ wendete haro. No haro no yũkagĩra. Angĩkorwo ni ndita MCA ndingĩhota gũteithia andũ akwa a wĩteithie wĩra ũrĩa marenda ndĩmarutire. Thaa ici nginya Karima kehanda handũ twĩtaga Kĩbute ndingĩgathika onokorwo nĩ ka 10,000 ĩtambĩte gũthiĩ kwĩ gavana nyandĩke maratathi maingĩ mũno mathi maũndũ mau mothe. No ũyũ wanji kũrĩa wĩtwe nake enda instant justice. Karima kau gathi na akauga ni ndingĩthika wĩra ũyũ wa MC no MCA. Nĩ twanyita gũtirĩ mũndũ no wendete haro. Na on in fact na nĩkĩo njĩraga mathĩna maya nĩ kwaga rĩrĩ. Mathĩna maya mothe rona nĩ kwaga strong political parties. Ni mũndũ wothe wacagũrĩtwo okorwo nĩ ta Juja na Kiambu tiga no erĩ atatũ ana ũguo macagũrĩtwo na independent na chap aya othe nĩ a Jubilee. Koguo ithuĩ ta Jubilee parties nĩ twagĩrĩirwo gũikaraga thĩ once per year tũkoranie mathĩna maitũ nĩ marĩkũ, kĩoneki gitũ twĩta kĩama nĩ kĩrĩkũ, mũrenda tũtware kĩama gitũ na county itũ na ward itũ na constituency itũ kũ mbere. Aspa no wakwĩra na DOE mheshimiwa no wakwĩre tokorwo matirĩ maikara na MP wa Kethi, tokorwo ndaiga tokorwo matirĩ maikara na senator wa Kethi, ndaigua tokorwo matirĩ maikara na women wa Kethi kwarĩria gathĩna ka itũra rĩu. Na ona kwa nĩ tũgũ streamline maũndũ maya mothe mutumia wothe we wĩteithie nĩ mutumia number 1 wa andũ a wĩteithie, tondũ ndikuga atĩ inyuĩ twarai mathĩna manyu kwĩ women rep na ndĩ mũcotere. So nĩ tũrenda twarĩrie twĩta kĩama kĩa Jubilee until tukagĩa na strong political parties at strong ũrĩa twĩkaga campaign twaiga kuma igũrũ nginya thĩ nĩ thuti twambi kuga thĩ nginya igũrũ nĩ thuti ya maendeleo. Rĩu reke njũrie tondũ ndona mahinda na mũno marathi na gwĩka atĩ Wanjikũ rĩ prerogative kana wĩra wake kana itemi rĩake rĩa gũtigĩrĩra atĩ one MCA wake nĩ aruta wĩra na atongoria arĩa angĩ othe nginyagia Uhuru othe nĩ mamũrutĩra wĩra tondũ we nĩwe mũrĩhaga. Wanjikũ nĩwe ũrĩhaga Uhuru, nĩwe mũrĩhaga inyuĩ, nĩwe ũrĩhaga MP na atongoria arĩa angĩ othe atandatũ tũkoragwo tũgĩthura. Wanjikũ itemi rĩake rĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ itũra rĩake nĩ rĩakũra rĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ atongoria ake nĩ maruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki rĩ itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ?
he kindu gitagwo public participation. No nä yo public participation ä rä a matathiaga nä mathiaga reke ngwire atä rä ndå nä public participation ithiagwo nä andå akå rå a mä aka ucio wa rwaka nä angä akwä ra ucio wa rwaka nä angä akora wa ndenderu mathä maigua nä itä peke ngwenda gå kå atä rä public participation nä thiagwo nä å kuona må ndå mwa itå ra no oke kana andå atatå no moke na marä maå ndå marä a mothe ma itå ra rä mwe thä na å rä a å korwo wä ho må nene arä a matå mä te kwage å tongoria kana kwage maendeleo thä-inä wa mawondi kana kwa Wanjikũ nä atongoria kuma MCA uke MP uke senator uke governor ukinya hau gatagatä-inä na andå acio no matå mä te tondå akorwo nä tarä mhecimu å yå twä nake haha no kwe kaå ndå angä thiä kwenda gwä ka kå rä a akerwo kaå ndå agati gake nä ka national government na wathiĩ weka kaå ndå kau ũkona nĩ karehe thĩna. I remember one day in my 100 days ndaingĩra nĩ ndahotete gũthiĩ kwaria na thirikari nene na ngahota kwaria na county ya governor ya gwitũ na ndĩrenda gũkwĩra governor wa gwakwa nĩ etĩkĩrire kũnjĩkĩrĩra barabara yarĩ maramu na yarĩ ya thirikari nene na gatagatĩ-inĩ kũu nĩ rarumwo. Ndĩrenda gũkwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahĩngĩcania Wanjikũ korwo no tuge Wanjikũ kĩrĩa tũcagũre nĩ kĩndũ gĩtagwo development na gũtirĩ ndacagũra MCA acagũra MP nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo development peke yake ũthii wa na mbere no gatagatĩ nĩ ũraigua tũgania gũkũ tigwo MCA gũkũ nĩ kũrĩa ũngĩ ko ũguo mwecimu wa kũgwetete nĩ tũikare thĩ ithuothe governor MP senator na arĩa angĩ tuge kĩrĩa kĩ base ya maũndũ mothe nĩ development reke tuge akorwo nĩ matũũra-inĩ akorwo nĩ wĩteithie akorwo nĩ Marago akorwo nĩ Icagaki maũndũ marĩa twahĩtũkia reke mathiĩ marutĩrwo Wanjikũ wĩra na no Wanjikũ arĩ na hena ũndũ bata maũndũ merĩ engera kũgweta na ndaria ndĩ ta mwemba wa Jubilee a bona fide member wa Jubilee ũrĩa twekaga mĩcemanio ya gwetha kura kuma igũrũ nginya thĩ reke tweke mĩcemanio na mũsafara na caravan ya kũrehera Wanjikũ maendeleo twĩta caravan twekĩraga uniform yarĩ ya ready na tugathondeka kaũndũ kangĩ karĩ gathaka mũno kuma igũrũ nginya thĩ tũkamera tũcagũre ithuĩ twĩta thuti nĩ tũkamũrehera maendeleo reke caravan icio ciambie gũka twĩta Jubilee tũkauga tũrenda kwendia idea ĩno no ti idea ya MCA tũrendia onokorwo nĩ kana ya governor kana ya MP twendie Jubilee ideas twĩke ũguo okorwo nĩ ta tũigaga ithuĩ tũraga Wanjikũ kaũndũ kega mũno mbeca ciothe cikaigĩrwo metha-inĩ cia governor cia women rep cia senator cia MCA cia MP tũkagayana tũkauga atĩrĩrĩ we wĩteithie MP warehe 10 tũheane basarĩ haha MCA warehe 10 tũheane 3 tũheane basarĩ haha senator warehe nĩgetha okorwo nĩ basarĩ tũiga nĩ basarĩ tũkamenya basarĩ ĩno nĩ ya wĩteithie wondi mũndũ wothe tũgeta mũcemanio senator haha women rep haha MP haha MCA haha na governor haha tũgeta fomu ciothe tũgacinyitithania tũmakara raini tũkamahe no aspana ũrĩa kũhuana niĩ ndĩ ta MC nĩ ngũheana eta MP nĩ akũheana wĩta women rep nĩ no heana na wahe andũ amwe arĩa othe mahe gũtirĩ Wanjikũ wa Jubilee wa MCA gũtirĩ Wanjikũ wa MP na gũtirĩ MP Wanjikũ wa governor kana wa president Wanjikũ nĩ Wanjikũ wa wĩteithie koguo Wanjikũ nĩ arutirwo wĩra kuma igũrũ nginya thĩ. Number 2 ngĩrĩkia number 2 reke twĩke civic education reke tũtigage kuga nĩ ya mĩeri 3 hingo na tũroka kũmũhe kura reke athaicu ngĩiruka civic education gũbundithia Wanjikũ big 4 nĩ kĩ twagĩrĩirwo gwĩka civic education gũbundithia Wanjikũ maũndũ maya ma kũithia biometric ĩno tũraiga moe rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ twagĩrĩirwo gũbundithia Wanjikũ maũndũ ma driving license nĩ ndũ koguo civic education reke tige gũtuĩka atĩ nĩ hingo ya gĩthurano tu reke korwo nĩ continuous from January to January noguo nĩguo tũgũteithia Wanjikũ in fact na ngwenda kũgweta njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa kĩrĩa kĩratũmwo nĩ gũkĩana discontent ya maũndũ mothe kwa Wanjikũ rĩ akorwo nĩ andũ marĩkia gũcagũrwo rĩ hega click gakorwo keho gatagatä-inĩ ũhoro wa the future ũgatuĩka kana nĩ ũgakorwo future leader again rĩu ndeke no gũmararia ũhoro wa 2022 ũrathiĩ ũgakora nginya rĩngĩ akorwo nĩ senator na I'm sorry to comment about it senator handũ athiĩ arute wĩra wake nginya wa gwaka play oversight thĩinĩ wa makaunti we nake nĩ gũthiĩ arathiĩ gũcaria kũ build up his position agatuĩka governor rĩu akariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa athiĩte wamũtwarire kũrĩa we nĩ kwĩbanga rebanga ũhoro wa gũtuĩka governor akorwo nĩ MCA nake handũ ecirie kũruta wĩra ũrĩa wamwagĩrĩire kũrĩa nake arecio ũhoro wa gĩtĩ kĩa MP nake MP nake angĩkorwo ena kĩguoya akanjia kũringa MCA ũrĩa hau thutha nagĩka maũndũ mothe ma kũmũgũtha nĩguo ndagakĩrwo ũkariganĩrwo handũ ecirie kĩrĩa kĩamũcagũrire kĩrĩa gĩatũmire Wanjikũ acagũre mũndũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo development seriously ũguo mwecimu wa gweta ũguo twathiũrũrũkaga na caravan tukiuga twĩ hamwe ithuothe twĩ Jubilee hamwe ithuothe ona president witũ agakorwo twĩ hamwe ithuothe korwo no tũthiĩ tũikare thĩ tuge ndarehe ciringi ici 5 kuma county
Governor no kige andu ane yakwa. By the way, unless watho cenjio. Governor oguka ige handa rehe milioni 100. Wajikole MP arehe ngiri 100. Ule ungi nake rehe kige kurehe ciguo zero ino no ndicagi. G wa Munjuga ekuria Twitter ni wenderera kwamba guthoma message yake. MCAs aige matwikire tools cia governor cia gutwarithia counties uria governor ekwenda. Uria waregana ahuragwo nginyagia ya mwiri. Ngai kana sa. Augo niguo. Thuku akahenya tigai gukana MCAs aige makoragwo maikitio mihuko ya governors nigetha mamugitire. Mirishix akauga atiriri matakire undu mekaga tiga guikara thi metereire mucara matanogeire nie korwo ni kurio ndirorio ingiuga mathie na matikana coke #iguta. Okay. Samuel Mithia nake akauga atiriri ati ungi tiga kuya mbeca cia muingi ona to Nairobi kwagirirwo ni kwagirirwo mekagwo audit matwire uria mekaga na kigina kiao kana no gwito uria mekaga na kigina kiao kana no gwitongia Gutire kigina inyuothe mwikiritwo gikabu kimwe ani kimondo aga MCAs matikoragwo makimenya wira wao then no gukorwo makoragwo makienda mahaki mamaga makamisbehave. Joe Mondia ekuria Roiro uhoro wa ma ni atiriri MCAs aige mekagirwo muhuko ni governor ungiregana nake we no waikio nja tariu Juja na Roiro kuri MCAs matana neo basari ni undu wa differences yao na governor. Exactly. That's true. Nakwendeka ward manager. Wa haya uguo niguo ekwicirio ni ya muthia ugo horo Isagaki endera andu aku muthenya mwega nigetha turiki ni no njige muikari wa Isagaki muikari wa Murang'a county hari ule othe uri itikira muthenya wa umuthi gutinda na thayo na Ngai ni kugitira na kuonekanire nie ndi na thayo na mwitikire gutunyitirira tukirwa na ungumania mwitikire gutunyitirira tukigeria gucaria maendeleo kuma kure county government na mwitikire tugutunyitirira hinde twanyitana na governor tikuga ni muhuko twaikio ni kucaria turacaria kiria tungiona kihonia ya kurehe maendeleo. Thank you. Turikirie go support meario yario ni mheshimiwa haha ithini turutanagia wira muno wega muno no ni kuri aria tugaga atiriri to this limit kihoya giakwa ni ihoya rimwe tu ona tungiruta ma MCA tumaingate othe tutinaingata thina tutagucenjia mathina mau ndothe da highlights na mau ndahota kwaria horo wamo thina TMCA thina ni watho uria uhuana thaa ici we uri turaga uga MCA waku ndararuta wira no MCA wake nduri wamuria athorekete mawatho maigana nduri wamurekete oversight igana atia nduri wamureka kana athiaga mbunge tondu ucio niguo wira wake no mawira maria wajiko endaga ithu turute ni makurehe maendeleo mau ni bara maendeleo mau ni kiria no mawira mau mothe kuringana na watho me gikobo-ini kia governor ni uria ndahoya twita Jubilee na ni kiriro giakwa kuma ngoro reke twite kamucemanio tikwega na jeshi tingenu no na jeshi twamirire tukumikia thiini kuriha help iyo ni jeshi twamirire tukumihe wira haya tukirikia ri no ni kurandikirwo athuri board-ini ya miaka 90 urera mu youth ati ambie biashara ukahe wira muthuri uraritaya agejoria kiuria kimwe kia muthia na giki ni kiuria kina is very direct mutikaria mahinda maingi muno mahinda maitu ni mathira ngurani ya muteti na mutongoria niki naguo muno mutongoria ni gwethaga solution ya mathina maria mekuo no muteti ni guthii ni politics ya kiundu giothe ona ko ni kaundu kega kanjie gwikira siasa mutongoria ni mundu uria wethaga kihonia kia mathina maria mekuo no muteti ni uria wiciagia githurano ku kingi gigekwo ri. Thank you, asante sana. Riu we mwiroreri witu no kumenya atiriri mundu uria wathurire ni muteti kana ni mutongoria mundu ucio ni ukumwitikiria athie na mbere na kuramata indo iria we urutaga o muthenya na o ndagika wagura kindu in taxes ye kana wathurire mundu wa wira wake no gutinda akinegena na guthie gututhura bara bunge-ini iria twamathurire atongoria me haha tumacokerie ngatho nyingi muno rucine ruru ni gwitikira guka kwaria na ithue na ni twatumwo wira kwi governor wa kuria mwena wa Naikuru gwitwo Lee Kenya Njui twerwo governor tafadhali hata watu wa Naikuru wanataka kuuliza we maswali riu ri ni tugukimwetha andu a Naikuru mutikamake ni tumwethete na tukamwetha na wira ucio tutigutiga ni tuguthi na mbere na kumwetha nginyagia hindi ria tukamunyita mena governor wa kuria kwanyu we Isagaki witagwo Mwangi wa Iria Murang'a injiritwo ndi andu ingi muno tumwite ugu nawe reke ngutume kiama kwi Mheshimiwa Mwangi wa Iria